Farodhi TV, wega umagana mushie. Hihi ni uwi tauni ya Matu nĩ ĩmwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti cia 50 by 100 iri kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. We hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So, mũrori wa Farodhi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũcagũra. Gũtwĩrorera mahinda marĩ mothe, ndĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ maigana ũna. Na Apostle Jane nĩ arĩkĩtie gũkinya kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa ICPC. Gũkũ Umoja twanakorwo nake haha tũkĩaria maũndũ maingĩ, ona mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ haha tũtikũnoga nĩ gũkũhe maũndũ maya, tũtiekua ngoro ona waga kũigua. Nĩ tũwe mũthenya no gũkinya na ũigue, nĩ tondũ kũrĩ mũndũ bataraga kũigua maita merĩ matatũ nĩgetha ũthikĩrĩrie. Na nĩ tũwe atĩ ũhoro ũyũ harĩ andũ arĩa ũkinyagĩra na ũkamateithia, na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We still believe that harĩ ũndũ tugaga haha na ũgateithia andũ. Mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra Terrazzo bũrũri ũyũ wothe handũ warũma, mwaka oro wothe ũrakwo, be it nyũmba ya gũikara ta bungalow, maisonette, flat roof, andũ arĩa maraka apartments kana nyũmba cia gũkomborithia, mathibitarĩ, makanitha, iganda, borithi, macukuru, kũu guothe nĩ gwĩkĩrĩrwo Terrazzo floor-inĩ, varanda-inĩ na kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo stairs-inĩ. Ona corridor-inĩ kũu guothe nginya kũrĩa flat roof igũrũ nĩ gwĩkagĩrwo Terrazzo. Koguo ĩkorwo nĩ ũrabatara gwĩkĩrwo Terrazzo, cagũra Express Terrazzo Center marĩ wĩigĩrĩrĩki harĩ ũruti-inĩ wao wa wĩra, na marakũrutĩra wĩra mũthaka mũno, na matirakũrĩhia goro, na gũtirĩ handũ matangĩũka. Na rori ya gũtigĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra ũcio kũndũ guothe, ya gũkũrehera materials na oho magwĩkĩra installation. Na ĩkorwo wĩna bundi wa gwĩkĩra installation, no makũrehere material, no makwenderie material na makũrehere nginya harĩa ũrenda gũgĩkinya wĩna bundi. No ĩkorwo ndũrĩ bundi na makũrutĩra wĩra ũcio wothe. Macere harĩa Eastern Bypass Kamakis wahĩtũka RFH, immediately after RFH nĩ ũkuona nduka yao hau mbere ĩtagwo Express Terrazzo Center. Nĩ ũkuona ibao ciao hau. Namba cia thimũ nĩ 0798 333 0798 333 mahũrĩre ũmũthĩ na nĩgetha mwaranĩrie nao, magũtũmĩre bundi athime na makũhe quotation. Ngĩrĩkĩrĩria kũrĩa gwa Villamax Properties Limited marĩ na project iretwo Nisi Gardens Matu, ĩrĩ harĩa waima Matu hahĩtũka handũ etagwo Kanyonyo, immediately after hau hakuhĩ na mũkawa ũretwo Thatha Hills Hotel kana Resort.
kuma Thika actually urathi straight nginya ho gutire handu ria thuka uguthi na Thika Garissa Road wahetuka Matu is less than 20 minutes mugunda ucio uri highway ni ukomeire highway iguru koguo riu no mahurire thimu nigetha wigwatire gaburoti hau no 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri ina with a deposit of 50,000 hura na beno 0798008008 0798008008 kana 0705327268 wetie mafu wigwatire buroti haria Matu sawa. Very good. Kakaribishe Apostle Jane, karibu sana. Asante sana. Yes. Ndakena. Nikunikaribisha guku ihinda ringi. Na ndakigoca Ngai nigukora mwithayo na ithuĩ twĩ thayo. Na rĩu nĩ twagĩũka nĩgetha tukĩre andũ ũrĩa ũkuona Ngai arĩ okuona nĩ atũrĩte na no egũtũra. Nĩguo. Ona wikare atia mwathani witũ arĩ ũgĩtĩ-inĩ ndathamĩte na ndeherete. Sure. Oguo ndoka ndĩna thayũ. Nĩguo. Ĩni. Ndakena nĩ gũkuona. Ndikwenda gũte time tũingĩre thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Ngai agũtũmĩte naguo. Tũikaranga tũgĩka mahe ũhoro. Nĩguo nĩ tũikaranga. Na ũnjĩra andũ ngĩũka kwaria ũhoro ũrĩa atakũhete kaba wikare nginyarie. Nginyarie. Na ngwenda tukihoe nĩgetha hau agĩtũtware. Okay. Thengio Jesu nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia mũthamaki wa muoyo wĩ mwega wĩ mũtugi nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona gũtũmenyerera mũthamaki nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya mwathani nĩgetha twarie kana njarie ta ũrĩa ũngĩenda ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona wathikĩrĩria itũ arĩa matũthikagĩrĩria me kũraihu na me gũkuhĩ mwathani wakwa ndagũthaitha oro meka wega na maigue ciugo ici na matuĩke a gũcithingata nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku mũthamaki mwega ndagũthaitha ũreke tu maigue na matuĩke a kũigua na gũthingata na gwĩka ta ũrĩa we wendete na ithuĩ tũkĩaria kana ngĩaria mwathani ndagũthaitha ũndeithie ndikongerere kana ndute reke njarie kulingana na uwezo wako Bwana na yale yote umenituma Bwana nikayafikishe kadri na mapenzi yako Mungu ni thengio Ngai ni tondu no wagĩrĩire ndakuhoya ukorwo wi hamwe na ithuĩ twarane na ithuĩ gĩtagatĩ na mũico kũrĩkĩrĩra niwe na weka ũguo Ngai rĩtwa na ngumo iro gũcokerera na niwe Ngai-inĩ waku ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo twahoya ona tũcokia ngatho. Amen. Rĩu niĩ ndĩna thayũ na Ngai nĩ amenyereire kũmarĩra twĩrĩgaine. Ndatigĩte ũgĩbanga gwĩka mũcemanio wa atumia maybe no wega ngũhĩte mbere akamwĩria ũingĩrĩte twahota gũbũrũriganĩrwo wakinyire na nĩngoretwo ngĩũrio. Mũcemanio wa atumia nĩngoretwo ngĩng'ang'ana ngĩthiũrũrũka tondũ nguga nĩ kũng'ang'ana nĩngoretwo ngĩthiũrũrũka na wa mbere ndathire Naikuru na ndĩ kũu Naikuru twarĩkia mũcemanio ndoima nĩ ndaiguire mũgambo ranjĩra nyambe njoke Jerusalemu na Jerusalemu nĩ Mũrang'a kũu nĩkuo ndĩkiumĩte itũra rĩa Gatanga na nĩ ndambirie campaign ya gũthiũrũrũka kanda na kũu Mũrang'a nĩ thiĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthambo ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kahatia ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Icicĩ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Theri ngathiĩ Mũrarandia ngathiĩ Mũrũka na ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩranga mĩena ĩyo yothe nĩ tũthiĩte na ngoretwo ngĩthiĩ ndĩ ũragoma nĩ tondũ ũkĩte Kangarĩ ndũthiĩte Kĩnyona ndũthiĩte Makomboki nĩ ona harĩ kũu ona Ngai andeithie tondũ kaunti nĩ nene na bũrũri nĩ mũnene rĩu kũu ngoretwo ngĩthiĩ ngĩra atumia moimĩre kumĩra nĩ ũndũ wa mũcemanio tũrabanga wĩ mbere rĩu nĩ ngoretwo thiũrũrũkĩte ngĩaragĩria na atumia no na kũhana ũguo gũtiagĩte challenges tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria na atongoria a ikundi cia atumia aya nĩ njĩra kwaria na mũtumia ũmwe mũtongoria wa kanitha wa Anglikani ĩna kũu Mũrang'a no nĩ anjĩrire atumia matitukanaga nangĩ na ũhoro ũcio no amakirie mũno magĩkĩnjĩra o mahoyaga meika matitukanaga ngĩhondorio kaigua makiuga matitukanaga rĩu ngĩkĩmera rĩu nĩ ndigũkĩũria tondũ no ndĩkĩrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ mũrahoya na ũrĩa ndĩrakĩhoya na ĩkoirwo ti Ngai ũmwe kana mũgĩkorwo mũtikĩrahoya Ngai ũrĩa hoyaga tondũ niĩ nĩ njũĩ hoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ nĩ mũrarega tũtukane nĩgetha tũhoere bũrũri witũ na tũhoere generation rĩu nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka nĩ ng'ang'anĩte mũno na no ndĩkĩonete mwathani mwega tondũ nĩ arandwara magathikĩrĩria na makanjĩra Apostle nĩ tũkũrũgama nĩ tũgũka no thĩna ũrĩa wĩ kũu na atumia tondũ nĩ thiũrũrũkĩte rĩ atumia aingĩ nĩ arwaru ngoro
ona makiumagira aingi aria ngorete urigwa marajeterera metereire ndimahe kamutu nginya heko ngindirimire mana gukumuruka ndiratuithanagia cira na thimu uria wajitete ndamwirite cokereria atumia anjirite ati atumia maratigira mamwira ati oko ndina matigira mutu ndamatigira kanyamu kanini ati mamuragia ati no tutige kifarua tuke tutire tuthikiriria tuinuke tutari ona mutu wa ciana ru gakora kwina mathina atumia cio ni arwaru ngoro no thutha wa uria twaririe na tukihoya ngiona ni mambia kuona horo wa mahoya na njirenge na ni ndiretekia Ngai ni agwitikira maundu maya makinyanire na mweri cio 20 ndiretana ndina mahoya turabanga kuria Murang'a South mweri 20 mweri uyu ngi wa mugwanja 2024 tena mahoya manene muno matumia kuria Murang'a South Gatanga kundu witagwo Gatunyu ni turenda gwika mahoya manene muno matumia othe moimire no horo uyu Farothi ni ndirawiciragia Ngai riria heaga kinjira njoke ndirikania atumia riria twari guku January na undu andu meririe no ya atumia ri korwo atumia ni metikirire kumira ri bururi witu hari ukinyite tihongiri tondu Ngai aigaga atumia umirai ni tondu mwaga kumira kiriro kiria kiigwikanire Misiri nige kuigwekana nyumba-ini citu riu hau ni taho tukirorete no ni thaithite Ngai ndirare mahoya thaithite Ngai ciana citu itikone thina tondu ciana ici citu nicio ciebara nicio ciathi kungethanira na thirikari na thirikari no ndekere thawi mwathani riu ni undu uria ndiraigwa kwira atumia matigakue ngoro it is not too late no tukumira na no tukuhoya Ngai bururi witu gie thayo ugu inyu atumia aria mwi hau aria muraigwa mwitoyo ndamwita na gitio mwitikire kumira nigetha tucemanie kuria mweri 20 mweri wa mugwanja mwaka uyu wa 2024 nigetha tuhoe ni undu wa generation itu ciana citu citire handu hega warora uragikorwo gakora na keitu nio mahititwo aria mataranywa njohi taru angi manjiraga anake aria mamahikitie manyuire njohi uraigwa ati mundu aroka no oroya muthuri haicio riri toru ni akireirwo ruga kiuria mundu arahaicio riri ni wira uriku ngiangiruta ngikorwo nginya gitandara ngihaisia aria matigana nao ni wacio marahikani wenyewe kwa wenyewe no horo nduri kungi wa ihiko cia rume kwa rume wi Murang'a theinie ni tondu taru ni huragirwo thimu ni andu ameriana yothe wi Murang'a theinie Murang'a na kitu nio marahikania nake kwa nake Murang'a county Murang'a nikuo ihiko cingihite ciana ke kwa nake nio marahikania na naguku nja ndahurirwo thimu ngoria tondikire na kabila ciothe ngamoria na kwenu niulize kuna vijana wanawana kwa vijana akimanjira si tukishika hiyo tunaua waraigwa uguo no gwito anake turakira uguo magoka na makahikania riu ni makire no hoti tondu nona ni makiregister to horo cio ni urakiambatirio federa kigongona kiu no riria tukunyitana turi atumia ni tukuhota kuregana na kigongona giki kia njohi ni tukuhota kuregana na kihiko giki kia rume kwa rume airetu kwa airetu tondu horo ucio kiria ukuria ukuite no gakorwo wi munene ni thiine wa itura ria Murang'a ni ndirerutirwo wira ni mutumia kundu gwetagwo Gatara ararugamirie aratwira mwanake wake akiuma cukuru ahagirwo ni mwanake uri ungi mundu mugima akimwira kuma umuthe wi mutumia wakwa mwanake athire agitukanirwo akirugwera to ni day school airoga athire akiuria nyina atiriri mundu fulani anyita njira ndi mutumia wake arenda kuga atia nyina nake akindetikirie no ndiragura the story ya mutumia ucio atwiraga mwanake wake ni anyitirwo ni mundu ucio kiuma thukuru makiripu mwanake ucio na akimuhora na akimuikia karabati itora ria Murang'a kundu gwetagwo Gatara uhoro ucio ndiraria no kundu gwetagwo Gatara handu aria Murang'a muyau uguo gwenda kuga uhoro uyu ti uhoro munini korwo atumia ni muigwetha mwitikire kuma ni undu wa rucio rwitu njikarite kindu ta wiki igiri thiru ni ndigwire nderwo ndaigwa masaka na andu aria twi gurubu-ini ni mwene ndamwirira mukira ni ndaigwa ni ta gukugia na njuragano na ndonaga ni andu anini makuite no horo ucio wa ungiurora ni ukukora to ni ngoretwo ngiwariria andu muno ngigwa ni andu anini ni meguthira na ni ndiamenyaga kana ni gukinya handu horo to yuratwika ni uronekana ukinye uguo ni ngira atumia mwaki uria twakirie tutige kuhoria kiriro kiu mwathani gira nige kuigwekana nyumba citu atikira kiigwekanire Misiri reke itumira twire Ngai atuigwire tha tondu ciana citu ru nicio ciebara na
na itirarereka tuhoe Ngai amagitire ona mothe ni tukugiria kuhoya barothi oima Ngai agitire ciana ici nigetha andu aria maratweka aguka kumarigiriria borithi icio matweke akuigua tha mamenye roro ni ruo rucio rwito tondu andu aria mehu ni ruo rucio rwito na taru ngiaria amwe aranjirire maranjira ati ndikirwa na ciana cikire bara Shiragwa ginya cia hujia hii bara wana mathe nini Gen Z hakuna kitu tutafanya mefara mefara maranjirire atiriri unajua mam ile kitu inatukasirisha ni hii hawa wanasiasa wanakuja kanisa wanawaelezea wanawaambia vile watawasaidia mnaenda mnawavotia sasa tunasema hawatadanganya mama zetu tena hawatadanganya wazazi wetu tena so ukageria kumera ona maririo kamera tiga iguthi makaiga no nginya tungithie kwina pressure itaramenya kwina wave kari na reke ndemwire farothiro ohoro ndurathirira haha icio hii kitu tu mnaona hapa oni ohoro okurehe nginya njatokano cia counties tondu Ngai nigite county ni kugayukana oni ohoro okurehe njuragano sitare cia ithako thiini wa bururi wa Kenya riu kiria Ngai witu arenda no kim ohoro ucio wothe ukonina ni mahoya atumia tondu Ngai onire we mutumia we hau no uhote akimenya kwina athuri kwina andu anene no Ngai akiona wewe mutumia no uhote ndina muthaitha na Ngai etekera ikumira atumia tuhoe ni tondu wa rucio rwito tuhoe ni tondu wa bururi wito ni tondu ti kwega na ngoretwo ngiaria nginya gakinya handu ngarigwo nginya gerado ona ni Kenya ti yakwa na he muhunjia atumirwo ni Ngai akagoretwo wa Pastor Monica akanjira apostle ndirakwira Kenya ni yaku na andu ni yaku tondu Ngai ni werire umire na Ngai ni werakuithirie murigo ogwo ingiariria atumia inyo mariga mutitukanaga tigai gwika mahoya makando tondu Ngai akiuga tumire barothi ri ni amenyete ni ndi apostle na atumia ria ndina okanitha-ini ri no tuhoe ni amenyete women guild no ihoe hiki no amenyete Anglican no ihoe hiki no akienda tumire that commitment na hiyo kujikosa sisi wote tuone hakuna mkubwa na hakuna mdogo ithuothe tukerevwe tuiganane turirire Ngai nigetha honie bururi witu ogwo ni ihoya riakwa na my motto diratiga kuga atumia moimere kumera tukahoe Ngai ni tondu wa rucio rwitu na tweka ugo Ngai ni aguka ogwo mahoya no ndirathie na mbere campaign no ndirathie na mbere kumeka na kiria ndirahoya muno ni Ngai ahutie mundu wi haraihu mundu tangihota gukinya atunyitire uria tungihota nigetha at least mahoya maya makinyanire tondu nakuo gutari kindu horo no tuho tondu andu acio ni tumano nginya marenyua mai haria turathie guikara no nginya turia bahama ni undu wa wetha uria ngikorwo etarie no nginya kuri korwo na giti no nginya kuri korwo na public address no nginya kuri korwo na praise team farothi ara megututongoreria ndi uwepo wa Bwana ukashuke anake ucio tutinge makuwa mathie kiundutho mundu uria humbete no nginya mariendaga kuo gacati kahanaine no nginya marienda kindu kihanaine nigetha at least monekane ni anake na monekane ni iretu maragoca Ngai me hamwe no turi korwo na aria megukorwo makiaca mucemanio maimire nau nigetha ona woka wi mugeni ukamenya uyu ndori uyu kiuria ni akunjira uyu ndamuria kuria kiorokire ni akunjira uyu ndamuria kina kihana ni akunjira ugu twina maundu maingi marabatarania muthenya ucio na ni ihoya riakwa rimwe ona ndirakirire ndirera hunjia handu ndirari atiriri ni no nyende Ngai katange katiriri uria tunyitaga ukoya kana ugakagurira uniform ugakagurira bagi ukariha cukuru ugagatwara thukuru wora wako no guikana na guthoma kainuke ningi hariririo ni njiro ni ugo kiwajane kiria kila kitu ni hii mimi nitasimama na niongoze but unapata kuna challenges ugakora na goko ni kurendwa na goko ni kurendwa na tutire nando kana ndire nando aria makoretwo makarugama makaiga ni tukurugama nawe ni tukurugama nawe ugo ingiuga Ngai witu ahuti andu aria me hau aria mekumera moimere aria matakuhota kumera mututeithiririe financial nigetha tuhota kurugama na ni ndiretekia bururi witu ni ukwagira na ni gukurugama na ndiraigire tuguthie na aria makaimera tondu ni no Ngai ngera mwana ni wigire atumia moimere na tondu aya niyo maimera Ngai witu etekera gututhikiriria tutikumait urio kumera kana namba tukuga aria makaimera ni ongera Ngai na ni ehingie watho wake uria njathite ogwo campaign iri okuo na tutikirite
ona wetu uthie na mbere kundeithiriria tondi akimenya ndwagite atumia makuigua niguo nijue ni marerorera na no ndimere ati wira ucio ni uko wi murito utai na finance utai na andu mararugama nawe ni ukoragwo wi murito muno tondu uhoro wa gubanga ti kuhuthu especially Kenya na no ya Kenya ingiti aruteri koguo gwikona andu marerorera hau na no mende kurugama ithenya-ini nigetha undu ucio haririke wega gucio no marie na Apostle Jane bibi no heana namba yaku nguheana namba tukirekereria kana ni atia no meheane dio na hau meheane haha namba yakwa ni 0722 29 54 19 0722 29 54 19 iyo niyo namba yakwa na no ngene tondu ni ndire na mission ingi Barothi ni kuona wamama wametoka tondu aingi urakora nginya fia matire tondu na kuria gatara maranjuriria atire na aria mehu ni muga comment muge Apostle no twende guka mahoya no ru withikiriria muhuko ri gutire oronate ni ndirake ihuria ndiramera aria mena fia makerihira aria matare na fia magacokaniririo ni kiongozi wao amarehe makinya tukerwo ngari ri eno ni Nissan yarehe atumia 14 irenda mbeca ciganona tugakiriha uguo ni ihoya riakwa ni atumia aria mena wendo na no moke na matire no hoti ona utuhote kumarihira tigiti makinye nigetha we wikuraihu kana we utana hota gukinya ni ukaiga we represented to ni ukaiga atumia na ni ndarehe atumia 10 ni ndahota kugura bando ya mai ndahota kugura uniform ya mwanake kana ya mwiritu ra praise kuria at least pale katika ule mkutano kuna kitu changu kwa hivyo najua Mungu atanihesabu pamoja na wale wa mama ugo ni nori hoya yakwa na nijeteketia nimekumera tondu Ngai ni twegiteine riu ndirega gucoka ringi uhoro cio ni ku brief andu ria gukihana na thutha woguo kwina uhoro Ngai akoretwo aretie no horo ria aretie ri ta wiki ta almost ithatu ri ni ndonire ndi Nairobi town ngiona kwaga githingithia tondu kire gatumire ni Nairobi ni ndonire KICC niyo yatumire menye ni Nairobi town nyumba cikiambia kumomoka gukigana githingithia kiari kinene nyumba cikimomoka Nairobi town kwarikia kumomoka nginya KICC niyo yari ya mwisho kugwa niyo ndona gekigwa kwarikia kwa gucoka kiambi gututhuka mai nathi gugituthuka mai gugitwika roi kundu ungiigire kuma town kana kuma nyumba gukiagwo nyumba na gukiagwo mundu thini wa Nairobi town na thutha waguo ni ndacokire ngigwa nderwa atiriri ate hindi ndarehete na ngiheana ndumiriri haha ndaunire ikombe ithatu kimwe gigikirwo thakame kiu kingi gigikirwo nduma gia gatatu gitiakirirwo kindu gia gatatu ndonire kiigwo kando ngigwa mugambo wa njira atiriri giki ni tuguka kuihurira riu nie ndiraiguire mugambo kinjira na thauti nene atiriri Barothi ati gikombe kiria twakwire turoka gukiihuririra ri riu ni hindi turenda gukiihuririra na tukite na tutire na itheru na gikombe kiu ni turakiihuririra gitire kiria kirwo kindu gikombe gia gatatu iria Ngai ahete no ni Ngai ni aranjirire ati gikombe gia gatatu uthie wire andu ndoka gukiihuririra na riria nguyurira gikombe gia gatatu ni gugukirwoki ati ni gugukirwoki gutire mundu te gukiraki ni kimako kiria gikugia ni kuinaina kuria gukuinainwo ati thiciana njaneire murekaga Kenya atiriri Kenya ri ndronire Kenya eigana kanyamu gaka ndrona gakunjwo ndronire gakunjwo ndeigwe ni Kenya ndrona yakunjwo iraingirio cuba-ini iraingira irathira na ira disappear na ya disappear ri irora na irariganira na Kenya irariganira na irariganira na irariganira na ndiraigwa ndero ni mugambo itana ihorereria gikombe wire andu merire wire atungatiri riri tina aria gwika ma crusade riri tina aria gwika maundu ma kanitha riri ihinda ria kumira muhoe tondu Ngai aroragia atiriri mungiuga ni mumwendete atia mungiuga ni mwendete Ngai atia na mutiratia na mutiraiguatha mwana bururi urio witu urio tarie
wira wanyu no kumira gwika micemanio ya mahoya nigetha mugathia cirika meko aria muragetha me acirika acio murekira crusade kaya ajira demokania tindari gwika micemanio ya mahoya ya crusade tindari guthie to center turia tunyume kama crusade ni hinda ria kumira mwete atumia mwete athuri mwete andu mukarere Ngai kigongona ni kirugamitio na kirabatio federal thini wa bururi wa Kenya na Ngai aroiga kigongona kiu mutahoya atungatiri ana kesho maihurite makanitha-ini barothi urakora na kesho nio maihurite kanitha makanitha maingi in Kenya nio maihurite no matire no hotu wa guikaria ciana ici thi na gucithaithira Ngai oni mukena marakena ni kiria matwaragirwo ni ciana icio o maya mehothi they don't care maya mehothi matirenda kumenya kana gathie kwa ngoma kana gathie kwa Ngai na ithera keite mwera tondu no gutwara muratwara mehothi mutekwenda kumenya kana kwe Ngai kana gutire Ngai ati wero ni kwega we ukaruta na ti kwega ndoka akomera ti kwega ti gutina mukiro ni aujene kwega ti kwega ni koru ti gutina mukiro ni anafine kwega ti kwega ni koru na ndoka kumwera ni koru tondu kanitha niguo waferire barothi tondu kanitha no waregire kurugama tondu ndire ndona thirikari ya thanaga yo yenyewe kanitha niguo tongoragia ukaiga ukaheana mwerekera no kanitha ni mathira makihona makiria tungateri makihona magitiganiria ciana magitiganiria bururi na magikara maikarite rutha ici urakora mundu aracokaniria gakundi gake mundu aracokaniria gakundi gake akageria gukafindi meciria moru ogegacokaniria gakundi akageria gukafindi gikerega kanitha ria ni njuru sa thiko ici ni kanitha wa mathirigererio gwatire kanitha wa mundu ino atumia ngirikani muriga mutitukanaga roho cio hotwo thini wa ritwa ria Jesu murarega gutukana atumia cio mugutwara kwinywa macherende maya murigira mutitukanaga na atumia angi atumia cio gutwara kuna gutire na iguru riaku ciana citu tone guthira cirathira ni ukwenda kuera ciana weika we araiga atumia kuhoya weika ni mumere mukenigetha tuhoya Ngai twi hamwe nigetha Ngai witu aigue ni tutigiai mundu kugucia mwana wake thaisi gutire kanitha eriko kana eriko na kuri iguru gutire kanitha barothi ni kanitha wa mwathani na niguo yokite gucokanereria tondu ndanaiga atumia araigire atumia othe a Kristiano tucokanerere turirire bururi witu ogwo watiga kuga kanitha wanyu ndutukanaga na ndirona Ngai amunene tene akorino matingĩtukanire no nginya riu onao tondu kanitha cio ndari no wakorino ona mahingurite mirango yothe tondu ni marona ti kwega mahingurite mirango yothe nigetha aetekia maingire makone gwa kuririra Ngai ndironire hindi no kuratengeragwo gutire mundu kana kanitha ngiretikirire kuhingurira anake aitu urakora ithiramu nirio mararugama makahingurira ciana ici rekei atungatiri ndire na bara na mundu ona umwe ndire na bara no na kuu thutha ni ndiraigua riria weta atungatiri barothi moke taru tunyitanire ni horo wa mahoya maya tondu ndirane na atungatiri aingi matigarite anini urigwa marathie na kuu makaria ithe tutirathie gwaka aposto ni marajaka Kenya kare yakwa mia munijengi ikazi ni ya Mungu na sio yangu na utaru ndeto na atendikithie kwa mutungatiri ungi nginya katuhujagia Ngai uriko uguo niguo kuhana acori no atungatiri na nekio raigua ciana ikiumira bara ona uru ni maumiria bara me bara kwi me bara atungatiri handu ha mathie makahoe me bara ni manatungata andu ni bara nicio cihurite thino na gutire kundu mugutwara ciana ici tiganai na ciana tiganai na andu a Ngai tondu bara ciaihura barothi bara cihurite kuri atungatiri tondu matiramaka ni wira uria makaimeria tondu ni undu umwe umakagia hindi ndare ni ndamwerire he undu ndonire kana kaingirire ngoro yakwa na gakiingira ngoro thini na ngigwa ruo rwari runene na ingithie gwika undu njiguaga ndero menyerera ngoro yaku kwina kana ndekirire na andu matiramaka makoimeria ki mbere ya Ngai ikatwahonokire ki agiko tutiramaka agiko mutungatiri nima ithenya ria kwihingirwo kanitha turire Ngai umereta bara na matimereta bara ni kindu kingi ni gwetha fame yundi inafanya watoke kwa barabara rekei turugame tuhoe Ngai twi hamwe atungatiri tutige bara cia makanitha rekei tucemanie tukahoya Ngai wana ndathie kuria ndungataga
gerado tuma kuhoya kanitha-inĩ mũna tuma kuhoya tondũ kũu guothe thiaga nĩ makanitha na nĩ ngoragwo na atumia amwe tũratungata nao na atungatĩri angĩ arĩa Ngai ahotithĩtie kũmenya mũgambo wa Ngai. Ũguo niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, bara ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũkinyĩte haha tondũ atungatĩri nĩ magũire makĩgucia mũndũ na mwana wake makĩaga gweterera gũtongorio nĩ Ngai. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra Ngai araririe na araiga gĩkombe gĩkĩ gĩa gatatũ aranjĩire nĩ gũka kũihũrĩra gĩtanaihũrĩrĩrwo ciana cia Ngai, gĩtanaihũrĩrĩrwo atumia atungatĩri, gĩkombe gĩkĩ gĩtanaihũrĩrĩrwo. Rekei tumĩre tũkahoya Mwathani, rekei tumĩre tũkahoya Ngai tũmũthaithe atũiguĩre tha, tondũ harĩa tũrorete gĩkombe kĩu Mwathani aranjĩrire gĩekĩrwo Kenya ĩkũnjwo mũrirage mũrigagwo ndaciarĩtwo ndĩ Kenya wake. Kwa nini nilijipata katika nchi yetu ya Kenya? Rekei tumĩre atungatĩri, gĩkombe gĩkĩ gĩtanaihũrĩrĩrio atumia, rekei tumĩre nĩgetha Ngai witũ atũtongorie. Thutha wa ũhoro ũcio nĩ ndaheirwo ũhoro ũngĩ. Ngai nĩ aheire ũhoro wa gĩthingithia na akĩhe ũhoro wa gĩkombe, na rĩrĩa aheire ũhoro wa gĩkombe akĩnjĩra na gĩtirĩ kĩraihũrĩrĩrio. Thigua ũhoro ũcio ngĩrwo njokere rĩngĩ atĩ gĩkombe gĩtirĩ kĩraihũrĩrĩrio no nĩ gũka kũihũrĩrĩrio, nĩ gĩgũka kũihũrĩrĩrio. Na mũririkane Ngai kĩa mbere gĩekĩrirwo thakame, gĩa kerĩ gĩgĩkĩrwo nduma, gĩa gatatũ gĩkĩigwo, na nĩkĩo Ngai anjĩrire njũke njuge gĩkombe gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ arenda gũkĩihũrĩrĩra, na maũndũ marĩa gũkĩihũrĩrĩra kana ũhoro ũrĩa arenda gũgĩkĩra atĩ guothe Kenya nĩ gũgũkirwo ki. Maũndũ marĩa arenda kũihũrĩrĩria gĩkombe gĩa gatatũ Kenya nĩ gũkira gũgũkirwo ki. No Ngai nĩ aranjĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atanaihũrĩrĩria gĩkombe gĩkĩ umĩra wĩre andũ mokĩre nĩgetha magathaithane, atumia mumĩre nĩgetha tũgathaithane, atungatĩri tũtige mbara, tũrũgamie mĩcemanio ya tũreka ya makurusedi, twambe tũcoke makanitha-inĩ tũrĩrĩre Ngai. Ti ihinda rĩa kumĩra tũkademonstrate, ti ihinda rĩa kumĩra, no nĩ ihinda rĩa kumĩra tũkahoe. Ngai witũ atũteithie na tũiguĩre tha, tondũ bũrũri ũyũ witũ harĩa tũrorete, tũhoere bũrũri, tũhoere atongoria nĩgetha Ngai witũ ona amahe hekima, amahe ũũgĩ, amahe kũhorera, andũ matige kwĩhũra gĩthũri, na maũndũ mau mothe mekũhoteka nĩ tondũ wa ihoya. Matikũhoteka nĩ tondũ wa kumĩra bara, matikũhoteka nĩ tondũ atĩ we nĩ ũĩkaine kana ndũĩkaine, matikũhoteka nĩ tondũ atĩ we nĩ ũrathiĩ kũrĩa ũgĩatongoria ũgathiĩ ũgakorwo ũkaheo gĩtĩ na ũkaria wĩika, no nĩ mekũhoteka nĩ ũndũ wa unity. Niĩ kĩrĩa ndoka gwĩtanĩra nĩ unity tũrĩ othe, atumia tumĩre nĩ ũndũ wa unity no tũnyitane tũrĩre Ngai bũrũri witũ ũhone, na tweka ũguo Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kwaria barũthi, nĩ ngwendaga kwaria ũndũ ũngĩ Ngai aranjĩrire, na aranjĩrire thĩinĩ wa thirikari ĩno tũrĩ kwĩna andũ megũthiĩ na mariganĩre piũ, na kahinda gatathiĩte kũraihu. Kwĩna andũ anene mũno thirikari-inĩ nĩ megũthiĩ, na ti gũthiĩ gwa gũthiĩ, nĩ mekũhurũka. Nĩ mekũhurũka, nĩ mekũhurũka atongoria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mekũhurũka tondũ last week yothe na ira ona rũcinĩ nĩ njokete kuona bendera ĩ nuthu, bendera ĩ nuthu mlingoti, na nĩ gũgũkorwo andũ acio mahurũka-rĩ, nĩ gũgũkorwo na mbara nene, nĩ gũgũkorwo na mbara nene tondũ nĩ kũrĩ gĩkundi gĩkwĩgaya na kĩngĩ kĩgaye makĩgeria kũrũĩrĩra ũhoro wa ikuũ icio cigũkorwo ciumĩrĩtie, tondũ nĩ gũgũkorwo na ikuũ rĩa tira masaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ gũgũkorwo na ikuũ icio cia andũ
andu makuite maringi hamwe moragitwo maringi hamwe na ni gukorwo the same time kwina ikuo cia andu anene thirikari-ini na maundu mau mothe Ngai aranjira ni maria abangite gwika no akiaria ndiraigwa mugambo kinjira ati wona wathaitha wona mwarugama mwanya-ini no arihonia bururi witu na bururi witu kihonia bururi nduri na president kihonia bururi gitire nao kanao kina izue musre atumia kina izue tondu ithu tukuhota kugarura itua riria rituitwo ni mwathani ndirathomire maandiko maranjira atiriri baruthi no ariria aimire thabina thutha wa Ngai kunuhana kunina thi no ni arutire mwathani kigongona na kigongona kiu gikimukinyira iguru mutarariko Ngai ni ikurukiria kira Noa ndigeka uguo ringi na makigia kirikaniro ni tondu wa kigongona Ngai akigarura itua uguo na thaici maundu maria Ngai atwite ni egwika kigongona kiri ithuĩ twĩkwĩrutĩra ni tumire kumira tugathaithane nigetha bururi witu hone tondu Kenya ni ndwaru Kenya harieri iranidi o mahoya ona ndiranidi wana siasa tacio maracocera ciana ndiranidi wana siasa Kenya iranidi o mahoya ma atumia na mwarega kumira tondu no niyo message riu ya mwiso ndimirekererie baruthi atumia mwarega kumira tondu ni kuri mabangite mareka mahoya mao kando mwarega kumira mathina maria mekunyitikana meci-inĩ ĩyo mureta meci mathina maria mekunyitikana kanitha icio mureta kanitha ni kuri mundu uri ukagira aroke kanitha gakora kanitha iria thia gutire tondu haria turorete ni makanitha marahingwo ni oni ndumiriri ya keri gwiciria ndiraheana gukuya makanitha kuhingwo haria turorete ni makanitha mathiete kuhingwo na makanitha ni mekuhingwo ni urikiraga rucini ugietha gwa kuroka ukaga ukerireria kuhoya uri hoyaga waniriire ukaga gwa kuhoya ukahoyaga na mihehu ni uri ukiraga rucini ugietha kundu ungiingira hinya mutwe kigongona-ini ukaga tondu haria turorete kanitha ni kuhingwo baruthi na irahingwo imwe kanisa zinafungwa Mungu ali kanisa zinafungwa na wabere ni kuhingwo ni thirikari wakire insecurity ni gutuma kanitha ihingwo ogwo undu ucio wothe wa kwaga kuhingwo twarogama gutie hingwo no mwarega kurogama mugwetha ihoero mwage kanitha ni irahingwo ogwo niguo Ngai aranjirire kanitha ni irahingwo na ni ikuhingwo na inywe nigetha mumenye kanitha icio murete nayo miako yo mwakite mahiga niki ninyonekaga kadiraria uru na tikwaria uru tondu ni ndiraria kuringana uria ngaitigwaga Ngai akinjira pride nimeta pride kana kwiyona kou andu marayona tene makite mahekara hekaru ici gutire kundu irathi na ni kuhingwo ni tondu mwene hekaru icio ena mafu ena safi na ira ndare ndamwirire ndonire murikagwa mbere yakwa na kinjira mwene mugunda nioka na ndacokete bado ako hapa mwenye shamba na ndiye Mungu ako hapa alishuka na nigetha mutige guthaka nake ekuhinga kuu mwitaga mahoero tondu ni wanganu wihorete kuo gutire ni wanganu wihoretie kanitha munyuaga njohi mugatharania mugacoka kanitha mugathie kuoera andu mokwaria mokire na muticonokaga tungatiri na tiothe no kwina aria mekaga mitugo iyo rekei tucenjie mithiire itu roho Ngai araigire ati kiugo muini arindire araiga ati murithi ndiagakena na ria kona ni cimira ciothe githaka-ini murithi ndiagakena ari we Ngai na ria kona ni cimira inyuĩ tondu no waganu mureka mugacoka mukehitha ni tondu Ngai ni arakarite kanitha ni kuhingwo cikuhingwo we nginya we wakite kanitha riganu we mwene sabi ni ukumaka muno menyete kanitha ti yaku we ona chairman uratua we niwe ugaga ngeti ni ukumaka muno ukoretwo nawe na ni kanitha mwakira mutiraũthie ni muhinge
Hapo ndio tunaenda katika nchi yetu ya Kenya. Na gutana kinyoguo. Reke itumire. Iwito muririkane. Na wito igwera bururi wito tha. Na igwera ciana citotha. Ici ciro imeroro cine. Ngai igwetha. Na Ngai igwetha. Kirero kiwaraigire neke kuigwekana nyumba cito. Ate kira kiigwekanira Misiri. Tuhoe Ngai gitikaigwekana thini wa ritwa ria Jesu. Na ndiramenya twacokanirira andu a Ngai. Bururi wito no kuhona na nigo kugia thayu. Rikane ria ndari ya barothi Ngai ni aheanite uhoro wa magoti. Na nindahete ibuku ria Nehemaya 5 kuma 1 nginya 5. Na no nyende tukoro Ngai no ateithie tuthome tu Nehemaya 5 kuma 1 nginya 5. Tondu horo ucio ndiraikara Ngai akiugaga ni tondu wa remi wito nikio bururi ukinyite haha. Nehemaya 5 1 nginya 5. Tondu horo ucio Ngai awaritie last year na Ngai akinjira ni tugutwika ta ngombo thini wa bururi wito na haria tuthiete turikiraga nguo iria twerwo nginya nguo ru tutiriguraga uria turaguraga uriguraga nguo iria cietukitio hau niho tuthiete reke agikorwo Nehemaya 5 1 nginya 5 tuthome ibuku riu. Na riri andu amwe na atumia ao ni matetire muno ni undu wa uria mahinyiriirio ni Ayahudi aria angi ariu na ithe wao. Amwe moigaga atiriri, ithuĩ na anake aitu na airitu aitu turi aingi na no nginya tukorwo na irio niguo turie tuture muoyo. Angi moigaga atiriri, tuneanaga ithaka citu na migunda itu ya mithabibu na micii itu iturugamirire niguo tuheo irio hindi ya ng'aragu. Ona ningi moigaga atiriri, no nginya tungiakombire mbeca niguo tuhote kuriha igoti ria muthamaki ria ithaka citu na migunda ya mithabibu. Ona gutwika turi muthimo umwe na thakame imwe na andu a bururi witu na ona gutwika anake aitu ni ega ota auri ithuĩ tutwikite no nginya tuneane anake aitu na airitu aitu matwike ngombo. Ona riu airitu aitu amwe ni ngombo no tutiri na uhoti wa kugiririria undu ucio tondu ithaka citu ina migunda itu ya mithabibu no tutiri na uhoti wa kugiririria undu ucio tondu ithaka citu na migunda itu ya mithabibu iri moko-ini ma andu angi. Amen. Iyo ni ndumeri ndahetwo ni Ngai. Na nigoretwo ngimiaria na ni akuma last year andu aria tutungataga nao kanitha-ini no mamenye uhoro ucio. Na hau niho turi anake itu na iritu itu ni acio mefara maraimira makigeria guteta ithaka citu nicio icio. Hau niho turi ciana cia Ngai. Rekei tunyitane ni tondu uhoro uyu ti uguo murawona asa korwo Ngai ni amuguririe tu muone uria kuhana na muone uria gugaikara na uria guguthie tondu Ngai ni akiaritie muone uria kurathie ona mutingietwo maita meri woima na kumera mungiumera nigetha turire twi hamwe tondu Jeremia 9:17 ni iraria koiga ate jetero atumia aria mareraga na kigi ate na tuani airetu itokorera tondu gikuni kiambatite nginya nyumba-ini citu. Atumia ni ithuĩ tũrarĩrio reke itumire atungati ni ithuĩ twĩ hau reke atumia moimire reke atungati ni ithuĩ tũcoke makanitha tũrĩrĩre Ngai tutigane na mĩcemanio ya makrusedi tutigane na mĩcemanio ya kuhara ashirika tondu thaa icio na gũtirĩ kĩndũ mũragĩra bara ciana citũ nĩcio icio. Reke tunyitane tuhoe Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Ni nguga Ngai witũ atũrathime barothi gukinyia uhoro ucio ha na ngirikireria ni nguga mweri 20 mweri wa 7 ndamuthaitha wewe hau we mutumia waitura riri aria kumana kuria Gatanga kigio ndunyu ya sege yothe guthiururuka na kuria Kandara muruka kiranga yothe Murang'a yothe kahatie murarandia Murang'a yothe na riothe maraigwa mwenja ya Murang'a. Rekei tukaimira mweri 20 mweri wa 7 2024 na turaimira na rengo emwe ya kurira bururi witu turira ciana citu
turegana kigongona kia njohi tondu kigongona giki turathie kuririra mwathani araigire giki ni kigongona no kiguithirio ni mahoya turegane ni hiko cianake kwanake turegane ni hiko cia iretu kwa iretu tondu ithe no ithe tukuhota na ciana citu icokerere njira nake ni maragire kuhikania ni tondu wa njohi na bangi airetu na wane wacio ni magirie kumahikia woireke itume ri andu a Ngai na muthenya ucio tuimira turatikia riũa rikiuga rithwe Ngai witu ni agakorwo ekite undu kiuga Ngai amurathimira mwike wega mukiumira muthenya ucio na wewe ungikorwo no hotu wa gututeithiriria ndirahoya mututeithiririe tondu tutire na support ni yore kwa nene ndirahoya Ngai angiteithia twagia mahoya na atumia aya o mutumia kainuka na kamutu ni ngĩigua ngenete muno tondu kuhunjia na kuhoya andu a mainuka ni mendaga kuria no Ngai ni agututhondekera njira yo tondu my mission ni gutigirira ati gutire mutumia murwaru ngoro na gutire mutumia urarera ni mwana gutire mutumia utwikira ni arariirie ciana ni mission yakwa ni atumia kinya aria matare na andu a kumarora tugatwika ni ithu turi maroraga turi atumia aria mehotete tondu kwena atumia ingi na guku mangu makwa ni njoe andu no mamenye kwena atumia tuheaga gia kuria ukamahang'ira aria meguikara oguo korwo Ngai ni atuteithie atumia ni mena thina na Ngai witu atuteithie twarauke tuhoe thina ucio no uguthira Ngai aturathime na twike wega ni gukinyu horo cio hau hoya turikie no mahe namba kitoe mwathani ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia ithe witu tukuhoire kiambiriria na twakwira ndugetikire twarie kana njarie maundu maria matari ho Ngai ndikaria maundu makwa no njarie uria we ungienda muthamaki ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muthamaki mwega ni undu wa kiugo giki wikirite muthamaki na undu wa platform eno mwathani ndakinya na ndarugama Ngai wakwa ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa uria tuhete ugima wa mwiri ona gatuhe muoyo thank you ni undu wa kiugo kiu na ndumiriri yo muthamaki reke kinyire mundu na andu matwike kuigwa na makumu na mamenyite na cio bara iria ciarahukaga Ngai riria turaheana ndumiriri ciaku muthamaki reke andu aya mamenye tutire na mission ingi me I have no other mission my God na gutigirira kiugo kiria waritie ni giakinya ni tondu mwathani ni arenda nduri utumagira oro mundu akarugama na nikio ndumirite ndugame Jehova na waria maigwa mwathani reke maigwa na manyite na Ngai na witu ndugukuhoya ni atiriri mwathi cio 20 Ngai twasineana guoko-ini gwaku mwathani mweri 20 wa mugwanja Jehova ithe witu rathima atumia aya aria mainyererekete ni aingi muno Ngai ithe witu rathima mihuko yao nigetha makahota kumira tucemanie muthamaki na kiria giothe kirendekana twetikie ni ukaheana ithe witu ni twetikie ni uga provide na gutiri undu ona umwe kaga gukinyanira ni tondu we Ngai mwega mwathani hinda-ini riri Father ndatigathikiririe othe moko-ini maku urathimia mundu wothe ukurugama mwanya-ini umaramirie miaka Ngai na waria magaga kumenya reke mamenye na undu wa hinya waku uria urutaga wira na mamenya Ngai no mariko uria wendete atiga andu othe moko-ini maku wega ni undu wa mucii uyu ona guo urathime Ngai no ugitire na thakame ya Jesu Kristo etwike ya kumahumbira othe Ngai twatiganiria kuri waturithia no tumenyerere na niwe Ngai ni waku ithe witu Ngai na naona Jesu Kristo twoya na twetikia amen tie kana ningeweta kiugo ni undu wa ciana icio citu kiihoya ona tha kihoera ciana icio mwathani no ndacoka ringi Jehova Ngai ni witu ni ndacoka ringi Ngai ndi mutungatiri na ndi mutumia muciari Ngai mwathani ni kumaka turamaka riria turarorera bara ciana citu Ngai ni witu ni ciumirire bara na ithire kung'ethanira na thirikari Ngai ithe tutingihota kumariria Ngai mwathani undu uria nguguthaithana niguo ngoretwo ngikuhoya ciana ici Ngai umagitire ndaguthaitha magitire na thakame ya Jesu Kristo mwathani ni twaraga witangiki wa thakame thiini wa bururi wa Kenya ni twaraga njoragano Ngai wa kigongona ni twaraga ciana cingioja hinda-ini riri mwathani mahumbire Ngai wa kigongona maringo marangire na thirikari ni twamihoera muthamaki ithe witu metikire kuigua mawira shahana muzika ya riande mwathani wakwa metikire guthikiriria weheria roho wa kwihura githuri Ngai
tondu ciana ici citu mwathani ithe witu ni waigaga ukatwira atiriri ati kiriwa kiria kiigwekanira Misiri nigikuigwekana nyumba-ini citu ndarugama akiuga Ngai ndukareke kiigwekane uriga kungirugama umwani ukuigwana Jehova ndaguthaitha wĩiguane wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro reke ithe witũ itunene tukombeire Kenya mwathani wakwa reke rĩhorere mũthamaki ciana ici ndaciĩtĩria thayũ ndaciĩtĩria ũhoreri Ngai wevwĩno mwathani ũka nĩgetha ũrũgamie ithe witũ ũmĩrũgamie na gũtikagĩe na ikuũ gũtikagĩe na thakame ya wĩitangĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova we mwega na we mũtugi Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ wega nĩ ũndũ wa riboti icio ciothe ũraria Ngai njũĩ arĩa mekũigua nĩ megũthingata na ũndũ wa hinya waku Ngai weka ũguo ngumo na ũgocira gũcokerera mwathani twatiganĩria kũrĩa twatiga ciana moko-inĩ maku ũtũrorere ciana ici Jehova ũrangĩre ciana ici mwathani ona arĩa mekũraihu na gũkuhĩ othe marangĩre nĩwe twanengere ciana we nĩwe ndane ciana ici Ngai we nĩwe ndane ciana ici mwathani ũmarangĩre Ngai na rĩrĩa marecoka hwaĩ-inĩ othe Ngai gũtarĩ ũgurarĩte mwathani gũtarĩ ũtete muoyo wake Jehova niĩ no ndĩgũcokeria ngatho mwathani ndatiga maũndũ mothe moko-inĩ maku njĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũkũhingia na nĩ wega-inĩ waku ithe witũ Ngai na na Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen. Mũthenya ũcio wa mweri 20 kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai arĩtie marĩa tũkahoera wa mbere hĩndĩ ĩno ngũhoyaga ndaririkanio ũndũ nĩ Ngai atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya bũrũri wa Kenya wagũrirwo na thakame na nĩkĩo hĩndĩ ũgũgĩthiĩ ithurano rĩ nĩ gũitĩkangaga thakame ũguo Ngai nĩ arenda tũgoka hamwe nĩgetha tũkararie kĩgongona gĩkĩ gĩa gũthiĩ ũthamaki-inĩ na thakame tũkararie atĩ ũthamaki ũkiuma haha no nginya gũitĩke thakame nĩgetha ũthamaki ũcio ũkĩre tondũ hau ũguo tũrĩ kũngĩaga kũhoyo nĩ kũronekana nĩ gũgũthiĩ na ithurano very soon twaga kũhoya na rĩu nĩkĩo ũrona kumĩrĩte ũguo nĩ tondũ thakame itĩke nĩgetha ithurano ningĩ ciĩkwo rĩngĩ ũguo tũhoye Ngai tondũ ndaigua nderwo atĩ kwaga kũhoyo kwĩna ithurano cigũthio cia naihenya mũno very soon mĩaka ĩyo ĩtano ĩtakinyanĩire ũguo tũhoye Ngai bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na gũtikagĩe wĩitangĩki na andũ makaimĩra nĩgetha tũkararie kĩgongona kĩu gĩa gũtuĩka atĩ tũgĩthiĩ ũthamaki-inĩ ũyũ atĩ no nginya thakame itĩke na Ngai witũ nĩ agatũiguĩra tha Ngai tũrathime nĩ waku Apostle Jane na namba yakwa nĩ 0722 29 54 19 0722 29 54 19 Ngai amwĩke wega na nĩ thengio. Okay. Thank you so much murori wa Barathi wa Thayo TV kiugo na kimwe ni guongerera na ngurikiria hau tabarira no kurugamirĩrwo kana kurugamirĩrwo ni Express Terazo Center nguhe namba ciao cia thimu nigetha ungienda kwaranĩria nao no mahurire namba ciao cia thimu ni 0798330007983300 kana 0798008008 wira wao nĩ gwĩkĩra Terazo magakwenderia material na magwĩkĩra installation me harĩa Eastern Bypass Kamakis uhetuke uthio harĩa mbere uhetuke thibitarĩ wa RFH ohanĩte tũrathiĩ na rwai immediate uhetuka thibitarĩ wa RFH me hau mbere nĩ ũkũmakora 0798330000 nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wa Villamax Properties Limited arĩa mena broti harĩa Matu highway-inĩ ũkũmahũrĩra na 0798008008 kana 0705327268 wegwatire buroti onokorwo ni mwaka na igire ile hau highway-inĩ ni 400 urihe na mĩeri ĩna a deposit of 50,000 undo shokoro mwa. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5.
KC Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hello everyone, this is a video to guide you step by step on how to download TapTapSend app for sending money abroad. First of all, download the app from Google Play or App Store. Then add your details, your name, your email, username and password, and create an account. Then add phone number and secure your account with the confirmation code. Select your recipient country. In this country, we'll choose Kenya. Then use the promo code MERIMASH22. $20 bonus credit will be credited to the recipients. Add the amount which you're sending, in this case $50, and then add the recipient's details, name and number, address, and fill in your debit card details. Payment successful. Within minutes, your money should be credited to your recipient's account. Use the promo.